Wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u. We demand that the entire allocation of CDF must be released within 7 days as is due. And if that is not done, we will call for a special sitting of the House. When we call for a special sitting, secondly, we will then draft appropriate motions against the CS Treasury and against the CDF board or any such other entity as we may determine at the time. Mũkana ũyũ nĩ ona thengia wa mĩario ya President William Ruto mũthenya wa ira kũrĩa areranĩire kĩgĩna kĩu gũkorwo gĩkinyĩte icigo-inĩ ciothe kwambĩrĩria ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ambunge aya mateanĩirie makiuga mĩario ĩno ĩkoretwo ĩkĩmatiga haceke na mũingĩ wa icigo mbunge ciao makĩenda basarĩ. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. When it comes to issues regarding Kenyans, we don't joke. We are going to take you head on. And please release that money today. As of this date, no single amount has been received, despite all sorts of utterances that you may have heard elsewhere. So these false statements lead citizens to think that MPs have received money and they are sitting on it. We want to make it clear that we have not received it, and we urge the government to immediately release this entire amount of CDF allocation that we ought to have received. Hii pesa ya CDF imepewa second chance, inaangaliwa kama second chance. Kwa nini tunaweza pata pesa iende kwa department zingine, ili hali CDF ambayo inasaidia kila mwanafunzi? Shule hazina madarasa saa hii, tukisema hivi wana rely kwa bunge kujenga hizo. Up to now hajatuma hiyo pesa. Kũringana na mbunge ya thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra itũmi itiganĩte itemi-inĩ rĩa kwaga kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF, kũrĩa ningĩ morotire ministry ya kĩgĩna makiuga nĩ yahĩngĩcire spika wa mbunge rĩrĩa mamũtũmĩire marũa makĩmwĩra kĩgĩna kĩu nĩ gĩgakorwo kĩrekereirio gwĩkinyĩria tarĩki 20 mweri mũhĩtũku. Release those funds so that we don't have children standing with billboards like prisoners, like people who have been charged by DCI. Standing with those billboards, "I am 14 years old, I do not have money," and there is money here. Please release the money. We need to let our children go to school. Tarehe 20 mwezi wa 12 tuliambiwa na spika wa bunge kwamba pesa itakuwa imehit the accounts ya constituencies zetu zote Kenya. Up to now, mpaka saa hivi tunaongea hivi, walifanya spika wetu akatuambia, na spika akiongea katika kiti chake cha bunge ni sheria, aliongea kama sheria, ametoa sheria lenye halikufanyika. Mweri mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire kĩgĩna kĩu nĩ gĩgakorwo kĩrekereirio mbere ya thukuru ihingũrĩtwo mwaka ũyũ, kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa ambunge matumũrire mbunge-inĩ makĩenda kĩgĩna kĩu kĩrekererio kana mathararie mĩhang'o ya thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Haya, na tũgĩtigana na icio cia ambunge na kwaga kũheo mbeca cia NGCDF, nake President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie na akauga atĩ rũhonge rwa magoti no nginyanagia rũrutithanie wĩra na honge ingĩ cia gĩthirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rũtinahũthĩka kũhotomia mĩhang'o ya thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto arĩtie ũũ akĩrugũria nyũmba cia raithi na oro ũndũ ũmwe na thoko kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na kũrĩa augĩte ndegwĩtĩkĩra andũ amwe gũkorwo makĩhũthĩra magoti kũhotomia tabarĩra ciake. Mwako-inĩ wa nyũmba cia raithi Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President William Ruto anyitanĩra na mũnini wake Rigathi Gachagua kũrugũria tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ihandĩirwo cira igoti-inĩ. So hii kazi President Ruto akĩoneka gũthiĩ na mbere kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa magoti, ũkũ akiuga honge cia thirikari no nginyagia irutithanie wĩra, mĩario ĩrĩa rũhonge rwa magoti rũkoretwo rũgĩtaũra ta kũingĩrĩra wĩyathi waruo. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the Constitution. And to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya. Nĩ ndereti ĩrĩa president anyitithanĩtie na ũteti wa thirikari na mũng'ethanĩro, akiuga mĩako ĩno ĩracererwo kumana na atongoria a mũng'ethanĩro kũhaka majaji. And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Nobody should tell us that the independence of the judiciary will be used to deny the people of Kenya their rights. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. It is still subject to the people of Kenya. Kiumia kĩhĩtũku gĩkundi kĩa mbunge ya UDA matongoretio nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ maugire kũrĩ na mũbango wa kũrũnga mũtabanĩrie wa macira megimaine na tabarĩra cia thirikari kũgerera mbunge, makiuga macira maya matibatiĩ gũthikĩrĩrio makĩria ma mweri ũmwe. No nginya tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha twacenjia jeci magathũrimagwo tũcoke tũrehe kĩndũ gĩtagwo policy court, nĩ igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari ta ũrĩa kũrĩ igoti rĩa aruti a wĩra nĩrĩo Employment Act, nĩ tũrĩ igoti rĩa commercial, tũgĩe na igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari atĩ mũndũ arũgamia mũtaratara wa thirikari rĩgatwarwo igoti-inĩ rĩu. Igoti rĩu narĩo tũkarĩhe thikũ 30 rĩkorwo rĩrĩkĩtie wĩra ũcio nĩgetha tũtikarũgamio. Kuwa na hii program ya housing 2017, lakini badala ya kusongesha hii program ya housing mbele, wakakuja wakatuletea rege, wakatuletea BBI. Sasa hii program ikasambaratika, ati wanataka kuturudisha pale tena ati kwa maandamano. Gũkĩrĩ o ũguo, President Ruto no augĩte thirikari yake nĩ ĩkũhukia ungumania rũhonge-inĩ rwa NHIF kũrĩa augĩte nĩkuo kwĩhĩre makĩria. Nginyagia rĩu thirikari ĩna saiti 43 cia mĩako ya nyũmba cia raithi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte o cira wa kana mũtaratara wa watho nĩ wathingatirwo ũgĩetagĩrĩrwo itua rĩa mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo ĩtũithĩranĩrie mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra mathaa-inĩ ma thaa 3 na Mũmbi wa Chege nĩ kwa ndagĩka ĩno. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Wagaki. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.